no kwira gwa tiri cukura ni munata wao wa muigai muigai ni munata wao wa bishofu taru ni twa clear the air muigai haha ni mwana wako na igwa ni that is spiritual no ni atiri cukura wa Nairobi ri onake ni agiye mutugo na ndigu tigira kumurongwa Shia mwanya mwiri wa Kikuyu online media na gunyite ogeni mudenya wa omothe turi na ndi tutureda gukorwa tukiaririria mudenya wa ira turakorirwa tugika interview ikonie Muigai Junior na mudenya wa omothe tukire haha mari hamwe na Bishop Kiama na tureda gukorwa tugitheria ndeto ino amutukire nao haha keto wabe tumanyite ogeni karibuni sana mukwaithia roreri murega eroriri itu twamugeithia thini wa ritwa rya Jesu tutiri na bara twithayo na makiria kiria turahoya ni thayo makiria ngai wa mwa murathime karibuni yep ngai ngai biado ni ndi thayo na ngai ni anyerete na kamenyerera akake heo kia muoyo ngoda kwambia hari we Muigai hihi no nyende kumenya ni akorirwo kiona video ya muthenya waira ni ndi nona no ni ndirerangirwo ni ando iganona ndacoka ndirahetukira handu TikTok ire kirito na ndirona ndirakiuga muthuri u tondu ni murata wakwa ri dogo dego kuwa ni undu wa kaundu tongika kiria arafataraga no maratathi na ndamurehera nigetha ikirire mukonde uhoro ucio tondu mahitia make ndari anjitia maratathi ka kumune nikio ndimureheire tondu ni aretirie riu Muriri tugithie na mbere ri nyenye umuthi tukire ha niguo tukorwo tugitheria na Bishop Kiama akorwo hihi akiona maratathi amu nimo aragikorirwo agitia Bishop Kiama maratathi mari haha ni maratathi mundu gwito Muigai Junior ni arehire na twarora maratathi na ona ndore turare na wa media ira turare nao no jugi atiriri maratathi maya ri ni mega tondu ngwiciria mahindaini maria turiri taitwe twikaga mugunda amugundo twikaga ni kugia ki kugia na taito nigu kuri andu tukoretwo ni twina Muigai station ini no koretwe nayo na station ni huthu ni station ni ditu thini wa muturire wake na kuringana ni njo no ria njoyaga maundu we no akoro we tiguekaga atia ni no ngoro ndina ngoro nyumu taihiga na bi akoro ngoro yake ti nyumu uguo ri kitumiki aturie uhoro wa maratathi maya ri ni kuri andu ingi ndoni ya mitandao ini makirumana na makiuga Muigai Junior ti murwaru wa mbere njoke njire mwiroreri witu ni ndinauga Muigai Junior ti murwa le ugire ni murata wakwa na nitumenyanite na ngamumenya e murwa na ta mudurume ri ta mudurume mwenza nguri no nginya ingio ile action kana take ikinya ria kwenda mudurume yo mwenza ngu murwa ruri tungimuteithia atia uguo ni ngoretwo muharine wa mbere wa kindu gitagwo Muigai Junior ona giuka kwa media ngakorwo ndi media ini riku ona gicangiro ni ngoretwo ndi handu ini hariku na ndiracoka ndiraiga o ringi Muigai he handu akinyaga gakua ngoro na karakara akanjiriria kwariria andu na njira riri ni kuringana na ngoro yake ri hana akanjia kwario na dikumwira thina wakwa ona dikwendo taithio wanyu but iyo ni ngoro yake gwikite atia no gitumiki atwarie muthenya wa ira na twitie maratathi nigetha mwiroreri wi haria ndakanegwatie ni ndakanaji gwatie ndakanegwatie mundu itagwo Jeremano ndakanegwatie Muigai atia ngatuthondekaga murimu utari na marata utari na maratathi uguo ri maratathi ni mumaya ni twathie thuru ni ndimathirie thuru ona ira ona andu mirano turamathirie thuru aria turare na waira ni twamathie thuru ona thibitari iria athiete ni twacithie thuru ona uria marathiaga nake thibitari ri tukiuma nake o haha uguo ri kiri ingienda kwira andu ni atiriri tutinauga Muigai ti murwa uguo mundu wi gutu yake atia tondu kuri maiguaga nga na njuire na hakiri tigatagatiga kuhakania gukurua tigahaka hakiri tigatagati matu tikuhakania hakiri uguo mundu uramenya ena hakiri njega ri kuringana cigo iria ndiraugire ira ri njui Muigai e murwa no ndinauga Muigai ni kuhenania aria ka atia arahenania ndiretiria maratathi ti mumaya taito ngithie urio urauga mugundo uyu ni waku na njira iriku mundu arutaga ki taito riu ndagitorutira taito ni tuona ndwari iria nayo na ni tuona uteithio uria arabatarania njoke njugi atiriri mundu ugitwo Muigai ri atige kuga uguo araiga ndikumuhe mathina makwa ringi gutiri thina uhotagwo ni mundu uyu umuthi u Muigai ona ngikua ri nie ni nguhurwo thi mujiru Muigai ni arekire atia no igwo ni akirarify ni auga kiugo kiria ndaugire ugire ni ngamuthi uguo ni tukabatara ukihura ithanduku no ndaragikua no ni atiriri tumenye Muigai ni murwa na ngajeria turari nayo ri ni marata no rio mutwaraga thibitari nu na nio kana ni ugwa ni mutwaraga thibita uguo kiria togiro ni kumenya ri na kubanga ri ni uria Muigai e guthondekwo acoke industry ni ya wini ona ona uga ni munogu ndanogete na guthiri konoga nogete macio ni mahiga araikirio ni hi barabara ini joke njugi atiriri
kuri andu manyitaga maundu ndio kana positive kana negative niki kiagio karwa tia negative eh no irono ni thufuri augage ni nyungu undu uria wiho ni atiriri muigai ni mwana witu muigai it is our brother na ni mamua ona ke ni our mom na nikio ndaugire mamua wa beikio kando ni tondu irumisho reka tia ararumo maratathi ni mama ya andu wa media na maya ni mamarari nafa na document icio kali ni twakimenya thina uria muigai akiri naki naguo guti kuhuru arahuragwo aracokagio na mucie nigetha tuhote kumuthonde ona kimwana kingithie kurua ri taithia irarua December ri ni heago certificate mundu ni araruire araruire kwa thuri agikuyu kana araruire thibitari ya PC kana ICK na akaheoga ka gakadi uguo ndaikaini no ri mundu wi urakuaga muigai no ri turi ni ndiramukuite no ritu ni hekiria ndirendaga gikoro ki kiriutheri ni njugandia na guikara ndumaini muigai ni murwaru kulingana maratathi make uria twamona ni urakoretwo ukierethera hihi ati muigai dari akorwo agikomenyithania na family yake hi no twende kumenya atiriri ni kinya ringi ririko muigai akoretwo akioya besides gukorwo akirehe maratathi kuna ni ati nima uma wa ndwari ino okay uratandura taratagwo na njugi oguo na ni ndikohana ndikoda kohana murata uria wiragwo hana ifurita ruku riria kwina mbura ndungihumbira na arata ariko ni twaria na mamu wao ihindari ho niyo ya ikinya na arehe maratathi na ni wega tondu ni araiguire mbuna mitika ni twari na mamu wao na njira muigai ni akoretwe murwaru na njira ni wende tunane muno makiria na twarangie makiria na ni amutwarite thibitari uguo niguo twaria yes ru thai sire ni ati ungienda gukorwo kira mundu gwitwa muigai okay ni kiri ingienda kwamba kwira mundu gwitwa muigai ri ambeige marakara kando ni twithini ungigia kindu gitagwo H pylori ugie kindu gitagwo gastritis ida ugie kindu gitagwo ulcers ugie no ndu tucio winaguo ni ukoragwo na kindu gitagwo fatigue fatigue ni riri o mundu othe akwaririria ri ndio ka ni uyi thini wa ndari ni gukorwo na kindu gitagwo pressure riria uraturwo kana riria uraturwo ni handu ri ni ukona marakara kiria turafatara kwi mundu itagwo muigai na ndikwaga kuga uguo muigai ni arafatara kindu gitagwo mentor na mentor uramenya uria reka na ni arafatara kindu gitagwo a very big kindu gitagwo counseling ya mudu uramenya ni atareka atia areka ginya ndwari iyo yake ikinye ni yathira ya hihi no nyende kumenya atiriri ni kii gitumite ukorwo ukirumirira uhoro wa muigai na njira nene uguo no wakorwo hi ukimwoya na njira ya mwanya ndui ni no hithurie thiri haha to ni ndimaka akorie ndeto cia family citu one thing ni ndi my brother to twin brother tuchialito ni ndi wakenda mucie my brother nake ni ndi wakenda when wa ikomi my brother gutirigitio ni akoragwo hete nethaga downfall yakwa haya dina my brother dedete muno ni atwiriirwo kinyonga na kioho no tondu wa maundu ma thigithi ma kifami uguo ni ngithijemanie na mwanake kana mundu ukundwa ni ndi brother yake na tugiorata yu rata wa twi closeness kire gitumite ngoro ngifuata muigai ni gukoro ni nyendete guteithia na ni nyendete kuhoyanira na ni nyendete gutungata utungata uria ithini wakwa ni muigai ndi mwendeire kindu kimwe ni muigai ni murata wakwa ni nyendete ritwa riria etanitio riria muigai joroge tondu nyimbo cia muigai wa joroge ni my favorite song na ni ndiciendete muno ona ciana ciakwa ni ciugaga ni baba ni wendete nyimbo cia muigai ona migithi iria muigai anathie kana niku kana niku ni thiaga riu ukwenda kuihuriria hu ihuririe tondu gutiri kindu ndiagitigira gukiaria ni nyendete muigai junior ni tondu mundu ena thina ndana kona thina ndana taithio taru ona kanitha uyu no andu tukoretwo twina utunyitani uguo kunyitanira na mundu ona uguo tunyitanire na muigai tiretwa ni ndiretha kana gwetha contact na muigai kiria ndirenda ni kuona mwanake uyu ni ahona na ni acoka ruriri-ini rwitu tondu kurusi mwanake to ruriri-ini rwitu ni kurusi kirathimo kinene muno uguo kiria gitumaga ndimwende ni haria ritwa riria riake riria eitanagia nario na haha ri na haha tukoretwo tugita urata Guthie kuriwe muigai junior riria urakorirwo hi ukiona video ya muthenya waira noro na adito iria bishop aria na kuona uria araria kwa hinda riri ri uhoro ucio urawoya na njira iriku bishop ndahititie njira iria arahitirie ni uria aretirie indo tondu bishop ni twaragia nake na gutingituka tutaritie bishop no uhunjandikagira message ya mbere kiroko gwakia ni ukirire muigai Bishop ogu aranyandikagira message ogu arahuragira thimori angiranjirira ndirenda kuona ke maratathi na maratathi tondu marari hore indo arugaga mwendio ndari haho guri ndari na muhare ngari ne na angiajirira tiriri ngari ndiari kunene ona mita igana tinginyu tungiathire tugire oke none no ndio kana bishop arakiririe ogu arona ngamuiga ndari na maratathi aracoka ararikana ici nacio ni kamera reke njitie maratathi Aretia marata maratathi Bishop ndanahitiria mundu tondu koni arahitirie kana ko Bishop arageririe auge ni ndirahenania ndingiukire ki tondu I owe no explanation tondu murimu ri
ngai ni arehaga kiundu nigetha hote guguthondekera undu na heru ibo dinage koro darekereria nyimbo icio no heru ibo rurauga ati ngai ni arehaga kiundu gigatigagia guthukiria maundu maria mothe winamo nigetha gucuka gakunika maundu macio mothe na kaundu kega nwanyita bishop di komo blame murata wakwa hakuhi na ru ingite bishop ano igwa rata aria ndina ona ti akinyu 20 ni thagia na rosi so kafa ndimwaririe na ndagathie arafu nie uyo niwe my spiritual father my spiritual father na ingikorwo ndina kaicio njiraga bishop ma ukituria maru uhoere family yaku ndirikana mwana witagwo muigai handu so ni my spiritual father na ngamura Ini aja lagi dikolagi nyogo, dikolagi dia tu siapa nyogo. Ini siapa kondisi orang kagira. Tuh yang mulai nyajiri dia dikolagi dia tu siapa nyogo. Ugu ni mudah fuataga spiritually. Nana aku rende mudah fuataga. Ya, nanti kau kuat goro. Di nona giro la karoda ni tuh rena karoda. Onas yo mara lumana nama kuruta. Nana tuh riho dero ni kita tu tole mugi junior atau deko. Mugi itu kira kira nato deko menyatiri. Aduh doa aku koro hiu kehori rodi muna kau menyidi omari amara koroma gede na beri. Goro ya aku ikoreto ihanat ya aku mampu nyawira. Ira dirumet tiga nomor domonya dekiri message ni noy nol dome boleh dekiri message dia jauh itu mau dini aku kena geror dome ni kalau dekiri orang itu ada kerana ada dekiri na yuk email message ini nol dome ginjora demo so ke iya toru ne joki dia neruo na iha ni kalau ada mati kek buat nata tu ada kerana tu story na message yo red nol dome message yo toru tiro turah idah di kuisi Mwiriri, message ino ya adiketuo, wewe ni malaya tu kama mama yako, ata huna adabu kufa malaya wewe, ata uyo mama yako akufe kwenu mmelaniwa. May that cancer kill you, then aka click, then Muigai arare spot ni sawa, God bless you. Aramu shokiria Ramwira, wewe ata ukikufa mazishi yako, tutaokota malaya wote, wakuje wazike malaya wenzao. I wish mamako angeza takataka iokotwe na kaju. Eno message ya de kilo dhasigana, toro ni umothe? Dha nyanya, siya kiroko. Kone kugatereere, dhusia kwa itikomaga. Iroki raginya dha nyanya, komikishwa nisia katea? Nisia nyalira. None gomu irodo umwe. Dianyitire thimu yakwa ngihurira ngai ngimwira ngai ndumira kimurimu ngai ena gitumi kia maundu mothe na ndikuhoera kira gatumia jire bishop kiama ndakahitie kuragira thu cia kwa nyungu tondu ni ndirenda rucio ikona ngirugama agiciuragira nyungu cia kwa I makona ngiru makamenya tene kuri ngai nikio ndamwirie ni thu cia kwa itikahoerwo uru ona ucio niguo ndimwirire atia god bless you tondu ni ndirenda andu Gaya muhere ni gukorwo mutiramenya uri amureka. Bishop ni ukoretwo ukiaririria Muigai uhoro wa urata wake na cukura wa Nairobi. Hii tondu akiri haha ri ungenda kumwira atia uhoro wegie ndugu ya Muigai na ndugu ya cukura wa Nairobi. Ndingiheana wega wa cukura to ni gutiri wega njikite. Makiria kiria kita ni maheni maria maingi akona mu. Ni gutiri wega ndiraheana wa cukura. Na njugi atiriri. Ndia Muigai ahuriire thimu akinjira ni araigwa muture ni okinyite muico ri. Ni ndari studio. Na ndau mari ni ndethire Muigai na njira nene muno. To ni he kindu itendete ni ndiendete ohinga. No njugi atiriri murata wa mundu na ndakwira urata ndurataratata ko ndiwe kana andu ni moigi ku kiu ni kuga atia. Na murata wa mundu ahana ruiri ruiri ko. Ni ndonire cukura rita riri. Riria Muigai wajiro riria Muigai junior ahuriire thimu ndamuona live kuma hindio ndie ndamuona live ringi nake ona kodio nimekite atia ugu kiria kwenda kwira Muigai junior tondu ngai ni akumuhonia na ngai ni akumuteithia mundu macio muthe nimegwikika no nginya ucagure arata ri uritoranaga nao I no nginya ucagure tondu reke ngwire ukoraga thini wa media teno turi skando iria we mundu ucio araingirio waganu ri athie gwika ni urikoraga Muigai erugano ni ruriku no Muigai ndari ho nigukoro arari ho magikaruga no ruriku kana ndeto ruriku no kwira gotire cukura ni munata wao wa Muigai Muigai ni munata wao wa bishop taru ni twakiria the air Muigai e haha ni mwana wako na igwa ni nie ni that spiritual no ni atiriri cukura wa Nairobi ri onake ni agiye mutugo na ndigutigira kumurongwo agiye handafu amenye atiriri ni aumire ucukura ini ni okirie kindu gitago industry ini na ati ya hujia na ati ya menta aria meiguru riake koina tikuga ni gu succeed
kuina kuga bara yaku na saitani ya jiriri wa honoka na nino dimea die de bishofu kuma wa honoka na niko da kukuro goto nye die tigagira so usokura waku na wana waku tuwara kudu koliku tuhe gitiyo hemu iga igitiyo heo liyo gigitiyo na midhire yaku ili oradhi gainu wa rame monita ugo wikale uwe gai dahana ugo talie nitu wethaka besa mami ito na jira nyige na nye dijoka wetha besa hana muigai no jire sokura tupurish kamuthiira kaguga kinyangeire abia soka soke thikidogo asoke akiatia tondo kuhindia kaugaga bara yakwa na shaitani yabirie ndahonoka kuhindia kaguga bara yake na andu ngai yabiririe honoka riu relationship yake na muiga dikonda kuingira kuria mamenyanire no cukura agia dafu amenya muiga ino kwenda miaka mingi kumukira na amenya maundu maria marekika kana maria marario ndakaingirie muiga handu hine riku reke nguire mystic ya mbere na tondo muiga ida na migweta muiga ini agiire na bara nene thini wa social media riku tondo wake na cukura na hudi kwa kugweta na ni ndamithikiririe na ndoria muiga idratigeti utari murwaru niki na ni ndahuririe muiga ithi muri mwegi muna ndagweta crusade handu hariku muiga itwe kira post ya jiria tiriri dikonda kugweta hau muma na cukura i bla bla hidio ni marahitanitie no ni kafa mudu okio tari murwaru akwire story gukira mudu okiri okomete ithanduka kwiraga ni ndakuherera ni kuhera kuu ri ni gukuingira ngoroini kana vikiiba mudu ni oke riria utari na thina kana ndwa riria tutiga gutengera ku pretend riria ndwa rire tibonage hinde riria pretend rire niguo na green ukite hana prado kana V8 ndoka kugura ithanduku ria ki thiugure ve kaba uhe magego ngathi ku ndi na kiria uhe uhe ithanduku turi ote nguha ha hinde ya kuruga mwaka gukira uke unjira ni ukahe ithanduku ria ki tikaba ngathi ku na ikonia so kiria kiho nginya thini wa social media ino ni iratumire muigai to preach na jitikirie juyo gu muigai akoro na kindu gitago stress high level irabata na riti dito muno uguo cukura wa Nairobi ngwire kinya andu kahora muthuri nie hujeti miaka igana ndina miaka fote nie uninini wako ndurite hujeti na ndu igwa twina bara na mundu so kinya kahora uninini uthiraga no kiria githini waku gitigathira kanyanga pole pole uguo ni wigimwira atukire kirya ri muiga ini akorohia agicokereria thibitari hihi ni gukoro ugitwanana nake thini wa thafari ni kirya ingira muigai thibitari ri yothe arathie kumanina riu ni ahurire thimu ajire daddy ndirathie thibitari ni ni gukoro ndi nake na ndikumurekia ringi na aria mekonda kumuteithia maratathi twinamo teithiei muigai ahone nacio mararumana ndu andu moyaga kaundu kanini ga kurumana wi urarumanaga tumagire muigai junior message ati bishop kiamararia ni ndire ndacambia muigai na ndikaria ndeto ciake njuru tondu ndeto ciake njuru wega wake no ritu cio turacemani nake no tucemani nake thaa icio murwaru finally tugacemani nake e handu hangi ngai amwambararitie so kiria ingienda kuga tugie na thayo na nie ni tugukorwo nake na andu a ngai hei muigai mbeca iria mungihota muthuri uyu athondekwo na ahone na ngai niakumurathima muigai ciugo ciaku kuri bishofu ciugo ciakwa kwi bishofu ndimwire mundu angihitia tigutewa teagwo ni kurungwa rungagwo cukura na ngihitiria niä nä nduaga ndarä å ndå weka tarä u ä yo na skando ä yo ya thimå yahårwo bishofu nä oä nä kä gä athiaga na mbere no niä ndingä ahotire kå tondå ndarä må rwaru må ngä rora cukå raragia rä rä na niä ndarwarire rä rä nä må kuonanio na time ya kå bicana nake ndingä onire tondå cukå raragia mweri wa ikå mi na å mwe niä ndarwarä te mweri wa ikå mi waria ma niä ndingä abicanire nake so niä nä njugaga niä gå kira nä ngundi na ä rä ruo no nä ndä må hoyagä ra ngai må no amwambararie cukura kwaga gå ka kwaga kå muonaga kamera-inä cukura nä ikaranga gå guo agoka akandora no cukura nake kä rä a kä te ethä kä mbeca nake no nä na mabata make nä na må tumia nä na bamä rä ararora so nä ngeragia kå mwandastandi na nä ningä ena cukura arateithia ona gå tuä ka ndikä rä ndagä tuä ka nä ndirathire kuo no wakä rora online ona hena andå arateithia so ngona ndikå må igä rä ra må rigo ningä å ngä igå rå wa å rä a naguo then niä thaa ici ndä rabatara spiritual fathers na nä kä o ndä ratengerire kwä bishop kä ama ihenya må no maå ndå gå tanathå ka ona before njå kä te media-inä nä ndambä te gå tengera kwä bishop before må menyete to ithuä nä tå rakirä te aya nä o manjä rire aca nä twarie na media mena må thuri å cio wä tagwo gavana na jeremano aya nä o mokire na idea nä tå thiei media tuoka media ndarumirwo reke ngwire niä ngä amba ngä coka na thutha no matirä mandekia manyå magereria ndacoka na thutha makandindä kana mbere na reke ngwä re tiga nä bishofu na korwo bishofu ona arogamire kamera-inä å ge kä u nä kä hä mangai ndingä ramwarä irie na ingä å kire haha ngä mwä raga ndandicoria korwo nä ndä rahä tirie
tondu Bishop Kiama wiroria rutite wakwa ni murito ni murito na rarutaga tari marata maratathi iru tondu na maratathi aku ruta atia so nie mudu akujeheria he Bishop ni ta akujeheria he maito Bishop re tondu okire na maratathi cigo ciaku cia muico kuri eroreri nie cigo ciako cia muico kuri eroreri no nginya turute wira tondu tuona maratathi na murwaru twinake na twinake hana maratathi twinamo kiria turafatara ni tunyitane kaihua na gaicukuru anyita we bikura ihuiga tageria tutigirire undu ni wathira na wona wathira no tukira ngaini wega